Thengi muno gwatika kuri athuri matatiga kanyamu na ndona ndumĩrĩri nyingĩ muno na ngũcia ndereti ĩno ndikũmĩtigĩra hau nyambe thome ya mũndũ nĩgetha ũthikĩrĩrie mawoni make araiga atĩrĩrĩ arume nĩ magaga support system athuri matirĩ support system ĩrĩa monaga kana handũ kũrĩa mangĩtarwo no atarĩirwo kirabu na rĩu kana mũndũ ũramwarĩria ũhoro wa ma rĩu akona njĩra ĩrĩa angĩona no ya mũcuba kana ya mbebe no reke tombe coke harĩa mũthuri ũrĩa ugire gwoke ndatigaga kindu ndatirita mutumia yake ega no expect atirito ega kweli na mutumia yake ndakwirutira automatically riu yo yakwa yo ni responsibility ya muthuri na probably no ikorwo imaita meri tondu no ukorwo ucio no ukorwo ni murimu wambiriirie akorwo kiambiririe ni ari mundu mwega akorwo ni ari mundu mwega then he maundu mekikite mana matumite acenjie akorwo ti uguo giko bado kuma kiambiririe ni ndari akorwo mundu wa kuyana ni mkono birika then automatically guo hau ri ndeto eno no ikarirwo thi nigetha hote kwaririo na njira njaga twika hataru hira twagena seminari twenda kwaria maundu mani getha riri hakage na opening na ikio athuri macokanagira nigetha magathi na mbere magitaranaga tukoiga twagenu gutirita atumia na njira muthemba uyu twagenu gwikana na njira muthemba uyu na gutuika muci ukira guthu giaka wata wa wakini at least no kinyigia tugerie guteithania na njira ya mataro nigetha muci uhote kurugama tondu ndikuona hau ndiki support Njoroge ati gutuika ati mutumia ni responsibility ya kuheana kana ya kuruta kindu giria guthikira batarania muci ni responsibility ya muthuri period kana mutumia ni haruta wira kana haruta wira ona dukanende kumenya kana menya no ni kumenya ni biacara ya thukuma but responsibility yaku dukana kire we hokete ugete wita muthuri nigetha ko to be a real man itikira gwika maundu maria wage no kugika ri hafithi ri ha maundu maria magi mothe megi ma mucie gura gika shopping munegera na pesa shopping ika maundu maria mothe magiri na wewe tio bia tia kuria kamararia ata muthwa ona tigo makiri ku ona mbere ukihikania wake menyete ni maririaga kama ukameke muthuri kwa wa mbere amenye kana ni muthuri ndia kuri maundu matatu wa mbere ukorwo wina kiaga nguku na kioro na nyumba mutumia one gwa gwikara nguko ni hindi ria gwathi gwatukirwo ringi ni kwagire kindu gya kuri agakingire nyumba akaruta itumbe atiguo na kio kioro ri to nginya agithie kioro to nginya kuri teithia andu nginya mariteithia ici cia atumia aria mararegana na ndikwaria nae tondu ndikwenda cicokie tondu kiumia giokite ni ngacaria mutarani ukaria niki atumia maraingata athuri kana niki athuri marora atumia maratigana na athuri yao koguo muthitore niki athuri marora haya arume matire na thayo micii Njoroge nie mwene ndiratigire ndiragite thayo biu no Ngai arandeithia mama arora riu ndina thayo nginya ndirathi kanitha-inĩ ciothe arathi thayo tondu mama ni okay ndi ukiugo ucio ti thayo wama ucio ti thayo wagirire gukoreke tondu thayo uria wama ni hindi me hamwe marieni uguo ona nake no njaro ĩ ndaiga ritwa rĩake araiga imĩte Gĩthũngũri gwitũ ndwa Gĩthũngũri ndoneka tiri atura ritwa no wega toega ukigweta ritwa no ni hakwa ndikuga bado thayo ucio ni temporary tondu ngwiciria hindi ria family hamwe na hindi ya mutumia ucio ekuo kiu nikio gikeno kiria gikinyanu ni ndu waki tondu kinya wa murerere wa ciana cia mucio ucio ni ndu wa rucio tondu kinya ndwara reke ngwire maundu maria urona na ciana iria twina cio ni outcome ya maundu maria makoretwo makiona ithu tugika eni haya atumia nio maraingata athuri ao ni ndu atumia ni moimire nja muno ya kihiko kwaje andikite kibiko koguo kibiko ungigwa mundu ya kibiko kamenya ni kirinyaga kana ebui kibiko na makiria kuma makagira athuri ao gitio nake muthuri akaga ucio ngi muthuri atuika wa kanitha mutumia akamwira ni undu wa kwagira muno athuri twina thina u ni ndungu macinari kuma Mwea no ndamenya rito riria kuma Mwea kanitha ni ratuma athuri more muno nginya micii ugatuika ati atumia maramuthikiria muno muri atungatiri na makagirwo gitio kero mutungatiri wito ni aregete uguo okay I think they gotta ku thathaura hanini iguru rigie kanitha ndikuona rigi korwo na shirika moke kanitha-ini hote kumuonia uria matagire ni gukorwo magiathikira athuri ao tondu automatically ona ni ndi mutungatiri ona ni kore ndi na future ndirahota ku understand future kanitha ni kuga atia tondu ndihojokaniririe muci ucio na make sure tariu gioka ngoro ni muthuri ngoro ni mutumia korwo nirenda kura gwa keri ni njagiru gukorwo ngi make sure ndacaria njira iria ciothe kungihotekeka ati mutumia ucio ni agenda kamweke ga kurikosa na muthuri wake nigetha nyumba iyo hote kurugama otherwise githiji ucio ni mucirika umwe wora no oro ucio mweri kinya ciana cia Sunday school ya ena ciori ni ciora hena kindu kikiretwo bara ya heho Cold War riu ucio ni thina ungi munene muno makiria tondu athuri ni kundu ringi mundu akiuga ati muthuri maga oraga mucii ni undu wa gukorwo ni undu wa waganu no kihoto ni ati atanora ri waganu ucio wi gwake na agikorwo nduragikirwo gwake ri ura expect guthia atia okay niamia muthuri ni mwaganu no weri gwaganu ucio ri ura muthuri ucio arathi gwikari ararega gwika uguo niki nigetha at least muthuri atige guthii nanja ya thuri mangikatiriri mangihuthira yatumia mangioya example teno yaku gatiriri kana kanini ri takaria gakwa ri na ndikwenda gukagweta haha ri kangiriirio gwitu kahune ri ona gathi gwa cwekero kaheirio kegaiga ndi muhunu ni ndigitumi Njoroge athuri menda ici igiri
ndoigo guo ni wanyitwo ndenda kuga koguo ri muthuri mutumia ni Kamau no ekuria. Kamau ni ndabero of course ni njitire Kamau ri rangi wa mbeca ni ndabero nginya yuria tondu wake no nginyagia muthuri ahunie nda ya irongo na nda ya kianda na ngikoro he maundu matarathi na mbere iki tutige gucambiriria muno kuga ona thuria makiuraga kwaria ma seriously tukwa to make sure na watumia ni maruta wira uria wagirire na wathuri tumere ndikuona bata hatiro tiganu mutumia ono ngigirwo Solomon ari na atumia aingi makiria mundu guti mundu urage na atumia guku mundu wali ta Solomon na maria mothe ari namo na bado gutire no horo wa gukorwo ena satisfaction kugu no ngimara raini ukorwo wina 50 kana igana tanu na makoro ona mahikanagia ana gukumana gukuzuru guti mutumia ni mutumia is no ndu mwe hatiro tiganu gutakire ukomaga na rungu akomete na no the makomago ndu mwe no ageithio andu aingi marakorera nginya James wa Kirangari ambassadors ekuo muno na nginya Frida Warugo rwajiro the memita ine meroreire bishop wake Kamau matha maitu ni mathiu no ndungiaga kiuria kimwe tu kira kiratuma hiya thuri maore mucii matinde kamakis na matinde na kuo guo no kanitha-ini matire kuo na matire micii wa mbere ni ngogoyo ngogoyo ni mamiendete no he mundu mwe andumire SMS ana jadi kamugweteretwa urumagwo muno ni muthuri wake muthuri ainuka no kumwira we mjinga wewe mutumia mutumia na muthuri araruma mutumia uyu nginya mbere ya ciana mutumia nake akirumwo ri agakiuthira secret weapon yake agakiraga no anyita kiria conjugal rights ndagutinda ngicigwa tana gikuyu riu akiraga ri mutumia ageka muthuri ageka atia agakiuma hau atia ungiuga ta bishop kama hau kama wito hau gitokorora wega biu ri no igwa muthuri uyu kuringana na uria arageria kuga ni aroka na irumi ko no njuga ndu wa mbere ri ungitokorora muci ucio kiambiriria gutire mutumia urumagwo akiragwo ni ndenda gukuhikia muguruki uyu kana ndugutire mutumia ungihika koguo ni kuria atiri he maundu nake muthuri uyu abataire kurora tondu mitugo thiini wa muikarire wa mucii kana gatagati-ini ka muthuri na mutumia ni tubatire kurora tondu ona atumia twina uri ni andu ta ithui na no nginya tu make sure ni twamatiti na njira ria yagirire no ndikuna gitumia gutuma njuke nume mutumia umuthi ndi murume rucio na tingi ndiramuria koguo kwega atiri ni he na bata Kamau onake muthuri uyu ambia cenjie mutugo wake na he mutumia wake gitio na atige kumuruma mbere ya ciana maundu maria me ma thiini me mao ona ko ni ekite maitia ni mathi mariririe na matige kuingira ciana gatagati ka maundu macio ngi muno tukerekereria kama gwenda guthoma ya mundu gwitwo QBE we no QBE Dr. Kibisho ajira maundu make matano arora kire kiratuma andu more muci na hi mungikararia no wega kana mwitikanie nake wa mbere ni lack of appreciation kwa gwitikirika mucie gwaku ni mutumia wa keri ni suspicion kwiriragirio na gwikuagirwo tha yothe ukino koguo thimu ni ndore ugithie bafu thimu ni ndore ya gatatu ni lack of love in the house gutire na wendo wi mucie ya kana ni overburden gutinde ukireherwo biro citarathira gura kina na kina na wengi ni competition parity andu gutinda magicindana na gucindana kuria kwi mucie to wrap up I think I would agree no jikitakani no gwaragire kuga na hena kindu kingi kiracangira maundu maya muturire ni uthio gacenjia like now taru economy ni thite gacenjia Kamau na gakoro ndito muno njoroge witu no kaca gukora atiri muturire ari ki standard ira twari ndari tukambere ori mukikania ri pesa ciari kuo mwaria nini ndo ina ciana nyingi maundu macio ma mithemba yo na macukuru na kigiothe ugakora muturire ucio ori waigite mutu ucio njira mithemba ingi mwe ugakora ningi pesa ni ciacenjia wageria kumurehe thi nigetha muthie kuringana na level ya mbeca ri ukona mutumia arenda gwikara ha riu hau ni haka ko hena problem ko gwika ni wega kurora tondu na maundu macio no mekikire hira turikara thi twaranirie na tumenya no income yakwa ri ngiri 20 ko gatagatiga ngiri 20 umenya ni ciaku shopping na gwibanga na kigiothe ri umenya uri kwa ciringi ngiri 10 na ni 10 ri gatigana ni ndia bangi ni gatha hote gugisave mundu wa gwika ndu bona andu makaiguana undu ucio wakana ni uriku au hanini acio hake fisho igati ndu wakana ni riri overburdened by unnecessary needs by wives muthuri akora ni uguo cio ni kimore kia muthuri gukirirwo werwo ugure mutu ukora werwo ukana nyama ukora ona ni no gukuga kama utondo ndikuona kaira muthuri ari uriku ndikona muthuri ukura mucii ni undu wa irio na responsibility yake na ciana rathi guteithia sasa ni banado ni ciana ciake we mwene na mutumia wake there is a problem ona kate muthuri ukurita sawa he mundu wanjira atiri etagwo Ani Wanjiru wa Solidaridad aranjira atiri Ani Wanjiru wa Njuguna gaithika muno aranjira atiri mutumia ndangitiriti muthuri uru just from nowhere no nginya hakorwo heka undu muthuri ucio ekaga gatakanagia mutumia nima he andu kanjitie na hau niho twambire kurora atiriri ni habara no yambiriirie ni habura yanjiririe guturira nigatha kuma hau twaira maithu itwe riri utakarukana kana tutira tukiga korwo ajeni ni nduru mutumia akironyoni ni nduru kagati nduru ni nduru ni cio tukurite riri ngi maria na kuhurwa gicoka kwao athuma athi macirari ndeka muthia makiro no muigwa ni muri nywe matoka nyumba muthuri ugakiuga take twambire rugano ruro haria twambiriirie nyeni ciari nduru akwatira ni maciari nduru
githira kiu giothe kiumba gia bata wothe mbake Nĩ andũ maimbagia ũhoro ta kĩrĩma. ni kuimbia ũhoro ta kĩrĩma ni twĩtĩkanirie mathina na gũtirĩ mũndũ perfect ithuĩ tũrĩ athuri no tũhĩtie athuri no mahĩtie mũtumia no akorwo ningĩ ahĩtie tũkarekanĩra na maũndũ mothe magathiĩ na mbere. Asante nĩ ũndũ wa mathaa tũtigũkĩria ho nĩ tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra mũthenya ũngĩ tũkĩarĩrĩria nĩkĩ kĩratũma athuri more mũciĩ na tũcoke tũmenye nĩkĩ atumia maraingata athuri ao mũciĩ. Atumia tũkenda kũmũthikĩrĩria hĩndĩ ĩngĩ mũtũgũthikagĩrĩria athuri na ndathoma kaũndũ kangĩ hau atĩ nyeni tiarĩ ndũrũ. Tũrekeria hau njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, Ngai enda tũcemanie mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ino rũciũ. Thengio njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na niĩ ndathoma ũndũ wa bata mũno kuma kũrĩ Bishop atĩ atumia nĩ kĩndũ kĩmwe aikare yo kana aikare yo kitu moja mũthuri coka mũciĩ.